Ngoiri na inya mehariria marathie na mbere kundu gutiganite na muthenya mugima twatinda tukirora uria mihango ehana barabara-ini itiganite guku Nairobi na mataoni matiganite maria manene ta Naikuru, Mombasa na gutiuma na mihango miingi uria turonete na hau kabere. Barabara ta ya guthie kuma Keno guthie Marwa ikuhanaga uguo gutiuma na mihango miingi, mihango ikuhingihite o kuria tugithie mwena wa Naikuru niguo tuonire mirurungano ya ngari, no guku Nairobi barabara citiuma na mihango miingi na uguo ni kuga ati ti andu aingi mabangite kumagara muthenya wa umuthi magithie thiguku ya Christmas. No iguru ria mothe maundu ni maingi marathie na mbere na ni motuoka gukuihurira muthenya wa umuthi. Njitagwo Waweru wa Nyambura na mutaori na njira ya ciiko ni Tracy Wairimu. No kiambiriria ngwaci nyingi ni maria tukuhaririirie inoro hwaine mehaririria magukungwira thiguku ya Christmas gukinyaga Combere, athii makioha thabari cia icagi-ini, kamaki cia nyama kugaruruka na gutuika itura ria wonjoria, na nitunanire njung'wa na munene wa borithi kwenjera ciĩgiĩ ũgitĩri na ciĩko cia ũnyitani mĩgwate bũrũri-inĩ. Matigarite o mathaa manini tu mbere ya kurika ukungwiri-ini wa thiguku ya Christmas na mihango no irathie na mbere kundu gutiganite na okuma thogora-ini wa nguo, gitangiko kia muhatikano wa andu na ngari na kwambatira gwa tigiti ni mamwe ma maria matinda makionekana guku mucii-ini munene. Maureen wa Nduati no ratuhingurira mohoro maitu na riboti ino. Kimera kia mabura ma Christmas gikoragwo getereirwo na mito nere kuringa tariki 24 mweri wa Dithemba. Riera ria ukungwiri rikirie gwathana na tondu ndiroha thabari na aria maracioha gukungwira thiguku ino, reke ngururirie maria maregariura mbere ya guciarwo kwa muhonokia. Thitĩnji-inĩ ya ngari ya Country Bus kaunti-inĩ ya Nairobi turatongwo ni mbica ya athii mari na nyota wa gukinya icagi-inĩ, angi mari hikiki-inĩ ya guthogorana indo mari na matanya manene ma thiguku. Kama mimi nimetoka Kitui bila mtu, kambidi nikuja anda hapa, so lazima tuwe na double, tupate mafuta na tupate pesa. Mbica no ta ino ceceni-inĩ ya Mugithi Nairobi. Side za Taita na prefer kwenda na SGR kwa sababu it is cheaper na masaa yake pia ni kidogo ya kufika nyumbani. Ona gutuika marihi ma tigiti ni mambateire na thogora wa muturire ukahatiriria aingi, aya maugite no nginya matemire icagi-ini amu bathi ekirie kuihura na ikahurwo mwaki ni mwe kwa mwe matura-ini. Kitui tunalipanga katika hizi siku zingine za kawaida tunalipanga 400 ama 500, lakini saa hii wanalipisha 1500 to 1200. Bica thitĩnji-inĩ ya Murang'a, Gilgil, Naikuru, Olkalou, Kabarnet oro hamwe na Kabartonjo thitĩnji-inĩ ya Nyamakema, maundu matiuma na ngũrani, athii magĩtetia maundu ngũrani. Tũrahihagia 500 no thaa ici tũrarĩhia 1000 gũthi Naikuru, na kuma haha gũthiĩ Moro tũrarĩhia 1300. Na ngĩrora ũngĩthiĩ ta stage rĩu ya gwitũ thaa ici nĩ 2002, thaa ici nĩ 2002. Andũ wĩna bamĩrĩ ta andũ atano, wona mũrĩ atano, koguo kuma haha gũthiĩ na kũu nĩ 6000 nĩguo, na gũcoka nĩ 6000, icio nĩ 12 na mũtirĩte. Aingi marauga na magikungũyagira mihuko yao ni yatũrĩkirio ni thogora wa muturire. Amwe marauga rĩera rĩa wonjoria ti rĩega ta mĩaka ya na hau kabere, guku mũingĩ ũrĩa ũhatĩkĩtwo kiuga atĩ handũ ha thigũkũ kaba gwĩkĩrĩra kĩhingũro gĩa thukuru. At this time vitu zimechange kwa sababu ya economy, like unapata zile mango zilikuwa unapata this time sasa utapata kwa sababu tunaanza hizo mambo za shule, hizo ndio budget sasa tunapiga. Na ikenie ndagura andu ta ciana ta 5 iratu, so riu ukarigwa atiriri ni iratu kugura na mabuku kugura kana kuinuka gicagi.
O mwaka kahinda ta gaka makiri ma andu mohaga thabari cia guthii icagi-ini gwitahiria mwago wa thigũkũ ĩno ĩrĩa yonekaga ta yateire riri mataũni-inĩ ona gũtuĩka harĩ na gĩcunjĩ kĩrauga atĩ thogora wa mũtũrĩre nĩ wambatĩire. Ngai nĩwe ũheanaga thigũkũ ya Christmas, no ũrĩa mũndũ enda kũmĩkũngũĩra nĩwe wĩcagũragĩra. Kuma gũkũ kwa Inooro TV ndĩrakwendithĩria thigũkũ njega, niĩ njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Onawe Waithĩra wa Nduati, Merry Christmas. Muthenya umwe mbere ya gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas, barabara iria ciumĩte mũciĩ mũnene wa Nairobi cierekeire icagi-inĩ itiuma na mũhatĩkano mũnene wa ngari ta ũrĩa gũkoragwo. Ona kũrĩ ũguo, gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ ũrĩa ũmathaga kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ũthiĩte gĩcagi gũkũngũĩra na endwa ao na gũtiga andũ anini tu Nairobi na mĩciĩ mĩnene ta Mombatha na Naikuru. Itura ria Kamakis barabara-inĩ ya Eastern Bypass gũthiĩ Rwai nĩ kũndũ gũkũrĩte na gĩkĩro kĩnene ica-inĩ ikuhĩ, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana nĩ kumana na kwaramio gwa barabara. Kũndũ kuoĩkaine tene na nyama cia gũcinwo rĩu kũrũgamĩtio manyũmba manene ma biacara na ma gũikarwo, na ũndũ ũrĩa ũcenjetie ũthiũ wa Kamakis. Wambui wa Macharia nĩ acerete mwena ũcio na kwaranĩria na aikari, endia na agũri a indo na motungata marĩa monekanaga Kamakis na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Kamakis nĩ gĩcigo kĩrĩ barabara-inĩ nene ya Eastern Bypass mwena wa Ruiru, na ngumo ĩrĩa ĩkuĩtwo nĩ rĩtwa rĩrĩ nĩ nyama ya njino kumana na mũtaranda wa nyama ũrĩa ũkoragwo mwena ũyũ wa Kamakis. No ica-inĩ ikuhĩ mbica ĩrĩa aingĩ makoragwo nayo ya Kamakis ĩthiĩte ĩgĩcenjagia. Barabara arĩyo yambire kwararamio ona ĩgĩkĩrwo matawa. Tene kwarĩ single lane, no kuma gũkũ barabara bypass rĩ gũkũ Kamakis nĩ gũkũrĩte mũno, biacara ikaingĩha. Barabara rĩrĩa yarĩ single, biacara ndĩarĩ nene ũguo nĩ ũndũ gũkũ tũkaga nyama kana mũndũ akĩhũtũka agĩthiĩ Ruiru. Kuria aingĩ moĩ kwarĩ mariko, rĩu kũrũgamĩtio nyũmba cia mabiacara, imwe igĩthiĩ na mbere na gwakwo, ingĩ ona nĩ irarutirwo mawĩra. Kwĩna mogarũrũku tondũ nginya barabara ĩno nĩ iratũreheire wĩra, tondũ rĩu gũtirĩ na jamu nene. Wakorwo nĩ ta airport andũ maragera haha magĩthiĩ na nja wa bũrũri, so andũ acio nĩ mokaga makaingĩra gũkũ magatũkũrĩria wĩra na nĩ tũkenaga ũguo. Tũgekĩrĩrwo spotlights, tene mũndũ nginya gũthiĩ bypass ndũngĩrathire magũrũ nĩ ũndũ wa ũkora, no rĩu kuma yathi na mbere na gũkũra thaa ici ona no ũthiĩ ithaa rĩrĩa rĩothe ũngĩenda. Hau kabere aikari ona ahũri biacara marehokaga taũni cia Ruiru na Thika gwetha motungata ta morigitani ona bengi, no rĩu maya mothe marĩ na moja. Sikia unafikia ni remote sana, unajua Kamakis unafikia ni kama ushago, but ukikuja it's like a town. Si ati ni that old mentality iko ndani yako, but nimeona kuna many malls, many business ziko hapa, huwezi lack anything hata ukihamia hapa. Kuna soko, kuna mall, kuna supermarket, kuna nyama choma. Tene twarĩhagwo in cash, gũtiarĩ na bengi tũngĩahotire gwĩka wĩigithia kana tũ invest kĩrĩa tũrathũkũma. No rĩu ũngĩthiĩ haha mbere mita ta 10 hena bengi, haha thutha wakwa nĩ ũrona twĩna nginya mabengi na ma-agent ma bank maihũrĩte gũkũ. Kũringana na endia nyama Kamakis, gũkũra gũkũ gũtũmĩte onao macenjie na kwagĩrithia makĩria motungata mao nĩguo makũranie nakuo. Rĩu handũ hagĩkũra naho rĩ, ona nyumagire mũgakũrania naho. Koguo tũthiakoragwo gwakĩtwo na mabati tene, gwakorwo kũhana ũgũtarĩ na ũthiũ mũthaka, no tondũ nĩ gũgĩakĩrwo andũ. Riboti ĩyo ĩna nyama, ũguo no gũgũcamithia gũkinyĩra na njĩra ĩgwete ona ciehanda thaa 3. No tũgĩthiĩ na mbere, wanaigua atĩ Mũgĩkũyũ agĩthiĩ rũracio kana mambura mangĩ o mothe, no nginya arĩa marathiĩ nao makamba gũcemania taũni-inĩ ya Keno. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi. Taũni ĩrĩa yambĩrĩirie ĩta kĩnyuĩro kĩa maguta na rĩu ĩkũrĩte na njĩra nene na kũgucĩrĩria andũ aingĩ na biacara nginya cia kĩmabũrũri. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Joseph Wachira kuma Mũrang'a ya mũhuro aratarĩria,
kwaramio gwa barabara ya Keno guthie Marwa guka kwa mabengi igoti hamwe na giikaro kinene gia borithi cia kaunti-ini nini ya Kandara ni kugacirithitie tauni ino ona makiria. Tauni ino ya Keno yarutire ritwa riayo kuma kinywiro kia maguta kiria thutha uyu giacokire gucenjio ritwa, na hindi iyo mugaru na umuthi biacara itiari nyandanduku na andu makaingiha tauni-ini ino toria kuri umuthi. Na ona makabuni ma migunda maihire guku, makabuni ma makorofia guku ni tauni nene no. Barabara ino tonona hena nginya footbridge rako haha, koguo ona mitino ya bara ire yakoragwo ya andu maguthagirwo Keno footbridge ino ngirikite mitino no ni guthira guku Keno. Ona ng'undu na wikaro ucio ngererekete thogora maita maiganona, Kerwa Kamau muigithia wa ng'undu mwena uyu agitucorera mbica ya ngurani ya miaka ya 2000 na umuthi uyu. 2009 twagura mugunda nuthu eka 500,000 na hindi iyo wetagirwo migunda mingi ta kibao uthuri uria ukwenda, no andu matingiagurire tondu gutiakire na maundu ma bata. Riu ina goro makiria ni urakona mugunda nuthu te waguraga eka riu ni milioni 7 milioni 8, na ni gukorere hutitie rami kuria ukwenderia nginya milioni 18 mugunda hutitie rami. No maundu maria mangirwo matumire tauni ino ya Keno itue mikwa ya gutherema ni thutha wa guka kwa barabara nene ya Keno guthie Marwa, guka kwa igoti na cikaro nene cia ceceni ya borithi. Murugamiriri munene wa kambuni ya thirikari ya utambia wa mai muhuro wa Murang'a Muswasco arauga nayo tabarira ya ciringi bilioni 1.2 ya gute mai ma giko na kuongerera mai matheru ma kunywa ni kuongerera ikiro cia utheru tauni-ini ino, undu uria guteithiriria kuguciriria igithio na makiria. Muradi kuma kuri thirikari nene kuhitukira Athi Water, muradi uria tureta Makutano Water and ona ripoti iyo ya Wachira ukumiamukira na njira igwete ona ciehanda thaa 3 thaa 1 na ndagika 10 tukwamba wikiria no ndugathie haraya, turacokereria na mangi maingi. Twacokereria tuthi na mbere na mohoro maitu. Mwaka wa 2024 wira wa munene wa borithi Douglas Kanja ukoretwo ukiigirirwo ratiri-ini kumana na mwigariurire wa maundu ngurani megemainie na ugitiri wa bururi ona gwata ndereti hiyo ya gwakiriria gwa ciiko cia kunyitana migwate. Inoro TV nigite na kanya ga kunanira njung'wa nake mbere ya tutirihite mwaka ndereti-ini ya mwanya mari na Njenga wa Wambui. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV na kirithimathi ino tugukorwo tukinyitanira na munene wa borithi Douglas Kanja, tukorwo tukimenyana nake tumenye mieri 3 akoretwo wabici gukoretwo kuhana atia. Ni thengiu muno munene ni gukorwo ukinyitanira na Inoro TV. Hihi andu ni makuonete na magakorwo makiuga ni uragikorwo kiruta wira thiini wa ruhonge ruru rwa borithi, no tingi moy umite ku no twanjiririo twire umite ku umite itura ririku na ku kuhana atia. Thengiu muno Njenga wa Mbui ni undu wa guka gucera ofici ino ya Inspector General kiroko kia umuthi. Ni ngatho nene ngucokia na ni gitio kinene pia. Undu wa mbere ni njitagwo Douglas Kanja wa muthuri wetu Kirocho, na ni njiarirwo kule Mathira. Ndacharewa Mathira na ngakora ku na ngakurira ku itura itagwo Njathini, kuniko ndathomera kuma nathari nginya class 7 when I did my CP. Na ndarikia kuma hau ngithi na mbere na githomo giakwa kwa kudathire secondary second technical, ngithi Murang'a high school form 5 form 6, ngicoka ngiuma hau ngigira ruhonge rwa borithi na ngicoka ndi ruhonge rwa borithi ngiongerera githomo giakwa nginya ngigĩa na degree yakwa ya mbere. Riu thutha ucio ni njokete ngakiuma itura ria Njathini, o muria mundu acharagia meramano ngagithie itura ria Kieni East kuria Kavaru handu ha gwitwo Mbiriri, ngagura mugunda hau na riu ku ni kwendekeri. Undu ngidigira gukwira Njenga wa Mbui ni atiriri, ni ngoretwo ndi wira-ini wa borithi kahinda riu ka miaka irathi gukinya 40 years.
kuma rĩrĩa ndaingĩrire wĩra-inĩ wa borithi na nĩ ndĩrutĩte kuma ndĩ mwanake mũnini. Rĩrĩ tũrĩ mambura-inĩ ma thigũkũ, kambuni ya Royal Media Services nĩ cerete mũciĩ-inĩ wa ciana iria citarĩ aciari wa Our Lady of Guadalupe ũrĩa ũrĩ mwena wa Roysambu na gũcituga na iheo itiganĩte arĩ ta njĩra ya gũtambia wendo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ. Mwandĩki witũ wa mohoro Ken Macharia ena riboti ĩno. Makiria ma ciana 41 iria ciikaraga mũciĩ wa ciana wa Our Lady of Guadalupe mwena wa Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ cigunĩkĩte na thigũkũ thutha wa kambuni ya Royal Media Services gũcera mũciĩ ũyũ na kũmatuga na iheo itiganĩte. Imwe ya iheo iria magunĩkĩte nacio nĩ tauro cia ũtheru, irio hamwe na nguo. Gũkũ kambuni ĩno ya Remes kiuga harĩ na bata wa kuonania wendo kũrĩ ciana ici nĩgetha cihote gũkũngũĩra thigũkũ ta andũ arĩa angĩ. Our very small way share in the joy at Our Lady of Guadalupe, and we'd like to share in some small goodies that we hope will increase in the joy and the cheer as the kids celebrate Christmas 2 days from now. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũciĩ ũyũ nĩ acokerie ngatho kambuni ya Royal Media Services nĩ ũrĩa maririkanĩtwo na thigũkũ ya mwaka ũyũ. So we do thank Royal Media. Thank you so much for coming to visit us. Our kids are happy. Wamefurahi sana. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Ken Macharia. Nayo kambuni ya Royal Credit rĩu ĩrenda rũhonge rwa kũramata kambuni cia insurance bũrũri-inĩ IRA gwĩtĩkĩra rũrĩ na mahĩtia harĩ kũrũgamĩrĩra ũramati wa kambuni ya Royal Credit na gwĩtĩkĩra rũhonge rwa kũrũa na ungumania EACC gũthuthuria ndeto ĩyo. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kambuni ya Royal Credit yugĩte rũhonge rwa kũramata insurance nĩ rwagararire watho wa insurance wa mwaka wa 2012. Ithiĩte na mbere na kuga rũhonge rũrũ rwa IRA nĩ rwagĩte gũkinyũkia ikinya igũrũ rĩa shares cia kambuni ya Royal Credit iria ciĩgwatĩirwo na njĩra cia Google. Ũrũgamĩrĩri wa Royal Credit rĩu ũrenda rũhonge rwa IRA rũthũrime certificate ya CR12 ya Direct Line ũkiuga mbeca cia aigithia ciaya gũkorwo ũgwati-inĩ wa kũrĩra thĩ. Rĩu ũrũgamĩrĩri wa Royal Credit ũrenda rũhonge rwa kũrũa na ungumania EACC rũingĩrĩre ndeto ĩno na gũtabania ũthuthuria mũrikĩru. Hau nĩho tũkwamba gũikĩria, no ndũgathiĩ haraya tondũ twĩna ikereka rĩa mũico rĩa mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. Imaya mathako, timu ya mũbira wa magũrũ ya 11 Stars kuma wodi-inĩ ya Mĩrangi-inĩ nĩyo ĩinũkĩtie gĩkombe kĩa ligi ĩno thutha wa kũhota timu ya Highlands na bao 3-0 mbĩtĩka-inĩ ya ligi ĩno mwena wa Nyandarua. Kũringana na mũharĩria wa ligi ĩno Anthony Gicheru, timu 11 cia wodi ĩno nĩcio iranyitanire itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria mbĩtĩka ici ĩkĩrongoreria gũthara andũ ethĩ kuma ũnyui-inĩ wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia. Arĩa manyitĩte itemi mbĩtĩka-inĩ ici maugĩte nĩ monete taranda ciao igĩkũrio nĩ mũthako ũyũ. Nĩ tondũ nĩ nyendete youth ya gũkũ na nĩ nyendete concentrate na kaũndũ constructive. Wa kerĩ nĩ ngĩkena mũno ngĩona imwana itũra rĩakwa makĩenderea wega hatarĩ na ũnyui wa njohi mũingĩ, madawa magapunguza, na nĩkĩo twabanga maũndũ ta tournament ĩno moka twacerekea gũkũ kĩharo na kĩ maũndũ mau makariganĩra. Na njuge tũrarĩ na timu 11 kũrĩa irathakire around 4 months na mĩbira yothe ĩragĩrĩra wega. Mũbira nĩ tũkenetie mũno ligi ĩno, nĩ tũcokanĩrĩe ona hena angĩ matoĩ gũthaka no thaa ici nĩ moĩ gũthaka, makaga time ya gũthiĩ kũrora indo ta drugs, magoka haha nĩ ũndũ wa mũbira, na ligi ĩno nĩ yatũkenia mũno na ikinya nĩ ithuĩ twacida. Ndacokia ngatho mũno na no nyende rĩngĩ na rĩngĩ nĩgetha ayuthi othe.
hau niho tugutirihira mohoro ma Inoro hwaini mohoro mangi ukumamukira wona ciehanda thaa 3 andu-ini handu ore othe twanyitanira nao gukinyaniria umemerekia uyu mwathiriria wa ruthiomi na njira ya ciko etagwo Tracy Wairimu njitagwo Waweru wa Nyambura. Merry Christmas.